star 272 star 1 hash. Wona weka uguo uhure tari kuhura urahura star 272 star 1 hash. Hinya riu kari uhuraga nako. Wahinya kari uhuraga nako, hau kienda ni haguka kanyamu gakwire ikira pini. Iyo ni pini yaku ya M-Pesa, kuga ni wetikira kurengwo ciringi 100 na kuga ni wetikira ati thainya yatigaria ndagika 5 ogoro niwe ukoro uri muhotani ndakuhurira thimu ni ukuoya na twaranirie na iguru ri oguo ngwire riria njoke tubangane hĩndĩ ĩyo tũkũbangana thutha wa hama nĩ ngũkũhũrĩra ngwĩre rĩrĩa ngũka gwaku kiumia gĩkĩ tũikaranie ta ũrĩa njĩrĩgĩte gũthi kwa mũndũ ũmwe kũrĩa mwena wa Gaicanjirũ. Mũtumia ũrĩa wahotanire last weekend wa mbere nĩ aumĩte kũraihu mũno kũrĩa Kĩrĩtirĩ na nĩ ngoretwo ndĩ studio kiumia kĩu kĩrathirire, no kiumia gĩkĩ ndirĩ studio, gĩkĩ kĩroka nĩ ngwamba gũthi gwetha arĩmi, o ngĩthiaga kũmetha nĩ ngũgũkora. Twauga nĩ harĩa star 272 star 1 hash. Uririkane turari uhoro wa milioni 1.5 na iguru ri oguo wona mohoro mathira ma thaa 3 hena ciringi 100 cia keri. Maya mothe nĩ gĩkeno turakorwo tugietha na ndina ũngĩamũkĩra 1.5 nĩ wakena. Ona harĩ mũndũ ũngĩ wanjĩrĩte ni mbeca ici iheanagwo ingĩhĩtia ndĩire oguo ingĩenda gũikara mĩaka 2 mĩega. Nĩndirikana kĩũndũ kĩu kĩathitũrire mũno handũ hatũre maica ma thĩna aikare 2 mĩega. Ũcio ũngĩ ndakenda kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Na by the way kĩu nĩkĩo gĩkeno. Aca ndamuthekerera tondũ wa rĩrĩ. Yes. Angĩaga kũrĩa rĩ. Rĩu nĩ gũkĩmina gĩkeno rĩu we nĩ moranwo. Yuzi mwarimu mũcio twaria naye twerana gĩkeno nĩ process. Yes. Na nĩ tũrathiĩ kũgweta maũndũ marĩa matunyaga andũ gĩkeno. Ndauga guo tondu riri nigetha riri mundu tocio rauga ati angeria milioni 2 ngikara miaka 2 miega ri kuu kungerafu tondu no age guciria ri ni kumina riu ndagakena niguo tondu ngwĩcia no ikare ndiukana ni uyo na tukiaria thaa ici kuri mundu uikarite muturire akonaga ndari iganira, yani ndari miaka ĩrĩa eho we ndari ikara ta mundu we asa ni kurigwo. Reke twarĩrie andũ ũhoro ũyũ wa gĩkeno mataũkwo. Nĩguo nĩ ũhoro wa bata. Na rĩu tũgĩthiana na mbere rĩ, he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Apostle Peter Wainaina. Apostle Peter Wainaina mwarimũ mũcio tondũ nĩ nyendaga gũkuonania na andũ arĩa abatarĩ. Nĩ ũmwe wa athuri abata mũno mũthuri mwega mũno wĩtagwo Apostle Peter Wainaina. Yes. Akoragwo chairman witũ wa kĩama kĩho tũinaga nakĩo nĩ njũĩ wanatuona gĩtagwo Concerned Brethren. Tũinaga na tukaina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Gĩa kũrino. Aca ti gĩa kũrino, ithuĩ no ithuĩ akũrino niĩ na Joyce wakwa. Andũ acio angĩ othe ti akũrino na nĩ interdenominational. Tũrĩ andũ a Catholic, a PCA, Anglican ta wa Mũratha. You know, our PCA ta Reverend Edward Karanja. Andũ a kanitha mwanya nginya Deliverance ta Reverend Warui metagwo Concerned Brethren na magaithĩke othe harĩa marĩ. No mwe witũ thĩinĩ wa kĩama kĩu wĩtagwo Reverend John Ndung'u, mũtungatĩri wa Anglican. Nĩ atigĩtwo nĩ sister yake wĩtagwo Nduta wao. Very unfortunate. No nao mamũkĩre pole citu. Ngũkwĩraga Apostle Wainaina rĩ ena harambĩ ũmũthĩ harĩa wa Ngigĩ Primary tondũ nĩ akaga kanitha mũnene mũno harĩa wĩtagwo kanitha wake wĩtagwo Blessed Hope Ministries. Yes. Nĩ akaga kanitha harĩa wa Ngigĩ. Ũmũthĩ mena 16th year anniversary. Na no tũgũgĩcanga tũbeca ndauma haha nĩ ngũthiĩ kuo. He mũtungatĩri mũrata kwa mũkũrino wĩtagwo Bishop Ben Jau. Ũmũthĩ nĩ aratuo Archbishop. Yes. He's being ordained today to be an archbishop. Na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩ maingĩ mũno mwarimũ mũcio. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ na ndĩrona andũ aingĩ mũno mekũrĩa mĩtambo-inĩ maratũma ndũmĩrĩri. Kũu nĩ tũgũka. Ndĩrenda rĩu tũtinarĩkia mwarimũ mũcio. Ngwĩrire 40% ya maũndũ marĩa twĩtigĩraga gũtirĩ hĩndĩ magagũkora. Yes. 30% ya maũndũ marĩa wĩtigĩraga nĩ maũndũ ũtangĩcontrol. Nĩ maũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩka igũrũ rĩamo. Yes. Nĩ gũkĩa, nĩ gũtuka, nĩ mbura, nĩ riũa, nĩ maũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ona ũndũ ũrametigĩra. 12% ya maũndũ macio twĩtigĩraga rĩ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ona rĩrĩa tũtarĩ arwaru. Okay, gwa mũndũ wĩtigĩrĩte kũrĩa gĩkĩ tondũ anga nĩ arũngũragĩrwo, mũndũ wĩtigĩrĩte anga gwĩka atĩa tondũ nĩ aiguaga heho. 12%
Undu uria ungi mwarimu mucio 10% ya maundu maria twitigiraga megie andu angi. 10% ni andu angi witigiraga maundu megie andu angi. Ni marata, ni ma family, ni andu angi menamo. 8% ya maundu maria twitigiraga no yo reality. Oguo ri 92% ni maundu gutari hindi makahanika. No ndimete matuhuhu. 92% ya maundu maria twitigiraga. Yes. Na nimo matuimaga gikeno. 92% ya maundu maria matuimaga gikeno ni maundu gutari hindi makahanika. Only 8% is a reality. Yes. Ati taru no witigire gite kiu ikarire ugiikarire na wega to ni uramenya kingi gwa waya kugurara. That's a reality. Ungiaga kwimenyerera ugithie na njira no uhingwo no gwe. That's a reality. Ungiaga gutwarithia ngari wega no uguthane nengi. That's a reality. Only 8%. Maundu macio mangi mothe kindu 92% ni maundu imaginary. Ni mamaigirira. Maundu mategie gukorwo magiguthinio na hanini. Yes. Oguo ri ucio witagwo guoya. Undu ungi uria mwarimu mucio utuninagira gikeno na ruo muno ni ruo. Pain. Yes. Ungikorwo na ruo rwa mithemba oro yothe na ruo ni mithemba ta 3 kana 4 to ni twaragio horo wa ruo psychological. No ukorwo wina kiundu uragerera maria maheaga mundu stress na depression. Maundu mau mau psychological ma kimeciria. Maundu maria mangi matuthinagia ni ruo emotional. Na ningi no tukoragwo ginya na ruo physical ugakorwo mwiri waku ni murwaru. Yes. Wina ruo mwiri nduri hindi ungiigua wina gikeno ndungiona gikeno. Uguo twagirwo ni kuavoidaga maundu ma mithemba iyo muno. Kindu kiria kingi mwarimu mucio gituimaga gikeno kindu gitagwo negative influence. Ungitoro twaranaga na andu aria monago maundu mugaru. Yes. Andu aria makuhinyagiriria makuonagia to tari kundu tangithie matari undu mwega waku monaga. Ungitoro twaranaga na andu agithemba kiu nduri hindi ukona gikeno. Andu aria makuonagia hindi ciothe wi ohana kuhotwo. Yani nginya no tanjeti andu makuonagia undu ucio ndungithie na mbere. Yes. Andu acio moragire na kiyo giaku giothe. Mundu tari undu mwega wakuonaga akwiragwo maundu mugaru. Moragire na kiyo giaku giothe. Tondu mundu ucio ni muici wa gikeno giaku. Ati tiga kuhanda kahua. Yes. Gathinitie igana. Ati urenda kuiga ng'ombe. Ni utwithitie goka igwo rire ciekete arume. Oige nguku we cia matumbi ni waimira. Iga mbeca icio bengi muriage otunini. Kuri andu matari undu mwega monaga. Woiga uthie Mombatha ukahuruke we ugicoka ri ni ugatukora tuhe rugano. Yani tari undu mwega ukamwira uraria hero udeto cia andu mathie Masai Mara makerorere nyamu cia githaka merorere ubi wa Ngai makene. You see mundu agakwira na mukimenyerere oko kuri cia kwirorera ri no kwa kuri ndeani mugagicoka na ri mwe muoyo ndari undu mwega mundu ucio naga o wamwira ni urenda gwika undu akuonagia uri undu ucio tangihotekeka uragira andu tacio tondu umwe wa maundu maria maiyaga gikeno gitu ni negativity. Yes. Undu uria ungi uyaga gikeno gitu ri na riu ha neho tuoka ha mundu uria ugwetire urakwirire angiria milioni iwe mwena nuthu angikena miaka iri miega ngwirire mitungumaniria yothe ya mundu ri ni gwetha gikeno niguo. Uguo mundu ucio angiona mbia nyingi no akene. No ni tuonete ona aria mena mbia nyingi magietha o ingi nyingi. Tondu gikeno gitikoragwo ti kaundu instant. Twarikana nawe gikeno ni process. Riu turaria uhoro wa lack of gratitude, kwaga ngatho. Mundu utakenagirira gukira rucini agekora ni mugima na ndari handu haratura. Mundu ucio utonaga undu mwega ni gwatuka na ndainuka gwakwa ndona ha guthie kuhitha rwaru thengio mwathani. Mundu utari undu mwega onaga ni kuri andu matari ngatho. Kuri andu mwarimu mucio ona ungimwika atia kiugo kia ngatho no muhihire muno toria ngue hihagwo toria twahihaga thogithi twi secondary. Tondu no imwe yo ngenerairwo neno ngeneyanjiria kununga ugakimihura ugacoka ukamihiha ikoma twamihiga nginya na tauro ukamihiuria nginya na tauro no kamikira kuguru ugathie nayo itheru. Andu angi niguo ngatho ciao ihihagwo na hindi iyo muhihite uguo no imire itata rimwe ria ngatho. Andu matari ngatho matingikenera muturire.
mundu wothe utari ngatho mundu utari appreciation ndari uturo angikenerera tondu ngatho ciukaga ni undu wa mundu gugicokia na maitho na thutha ukona na ni njikirwo wega ugagicokia ngatho wa mbere kuri Ngai ona kuri andu aria angi magwikaga wega no ni kuri andu matari ngatho na ori moimirira maone ati matiri gikeno mangiona undu uria ungi mwarimu mucio ugiragia andu makeneri ni gutura na guku nyunjure tumite andu aria maturaga in the past ndakurire thina ndukoragwo muhuko thina ukoragwo tombo-ini tondu mwarimu mucio kwanyu mwererirwo na thina ona Ngai akuhe indo thina ugatura wi meciria-ini maku ona haria muhuko waku wina mbia na no igwa mundu urauga angigia milioni angikena miaka iri miega tondu areciria gikeno kingioneka mbia-ini no kwi mundu wina cio muthi na ndarakena tondu thina ndukoragwo mbia-ini thina ukoragwo tombo-ini ndari ahota kuma thina-ini ona haria na indo iria ciothe ibataranagia mundu agakorwo atari thina-ini ndari kindu angikenerera tondu ni aturite muno kombo-ini kuria mwererirwo mwarimu mucwe mweragwo mundu ndukanagure ngari ukamipaki nyumba-ini ya gukomborithia ni kwaga hakiri mwarimu mucwe iko ria kuhota gwika umuthi ungikuhe gikeno tondu twerana gikeno nikio umuthi noguo tui andu acio mapostponaga gikeno maugaga ngakena ndekona makuaga aingeo matari makinyanira na gikeno kiu ona ngeiguite muthuri wa rwariria kirwara agitwarwo thibitari na ni mundu wina indo muno gwituika ni mara maranyitanire ni ngaragu nena mbia nyingi muno muhuko ni muhuri biashara no agatuika mara ni manyitana ini ni kuhuta ndagikwira thina nduri muhuko wakigwa muhuko ena mbia ni kwigathira wi tombo-ini eni undu uria ungi muru muno mwarimu mucwe utuimaga gikeno ni ku live in the future na hau niho andu aingi mari ukarega umuthi wina gitumi gia gukena ucuthiririe gugakena na guku mbere no umuthi wina gitumi gia gukena Ngai ndagite gukuhe undu ungigukenia umuthi no andu aingi mapostpone makarega gukena umuthi agakena na guku thutha-ini na guku athiaga na nikio tukiambiriria ngwirire happiness is not a destination it is part of the process o muthenya wina gitumi gia guikara thi uguo mwarimu mucio icokere uge ndina gitumi gia gukena kuri andu marara wodi madarara mucio Bishop wa Rukemiri ehuthire ya kuga atiriri tutire muoyo tondu moshari ni jihure tukaga gwa kuigwo ate twetereire andu aria me moshari marutarutwo kugia space twi muoyo umuthi tondu wa gitumi kia Ngai uguo gikenerere gitumi gia gukorwo umuthi wi muoyo ni hari mundu wanjiririe atiriri na ringi ni aratuigua ni mundu uri gathii gake ga kahwa akinjira ari handaga eka igiri cia gukombora oro mwaka akongerera akinyia eka 20 ni ariguraga ngari imwe oro mwaka riu ndarora ngiko ni eka igiri ri wambe okorwo ni miaka 5 miaka 5 agikinya ningi auge ni akuongerera githii kinene tondu kara ni gakudimandi akorwo ni ena factory nene ikinya 10 akiuga ni ariguraga ngari o mwaka ri na riu tondu ni tawa kindu 60 kindu ri mundu ucio no amenya nginya ngidangihura ona tagakihota gwitwarira ngari iyo ni ku live in the future andu aria othe meciragia na gukumbira ni kuo gikeno kiri matingikiona gia gutuma akene umuthi tondu ndari arakinya na kuwa thiaga na ona ngigakinya tondu rucio mwarimu mucio ni rwa mathaa 24 ona ngigakinya ndakamenya tondu ningi agathie rucio rurungi andu amaturaga moigaga horo wa rucio mwarimu mucio weri rugakiari rucio ru matire gikeno mangiona mundu wothe uturaga na guku mbere eimite umuthi agakena na guku mbere ndari gikeno akona na nio ngwiri aingeo makuaga matari magikena tondu aturite eimite gikeno agiciria gikeno ni handu agagikora akore kibau happiness ahead happiness ahead acokeru akore gate yake gutire kindu ta kiu ahingiriria kuu ndakanoime gikeno-ini no angotura uria twaragio horo waguo wa tene na tene undu uria ungi mwarimu mucio tunyaga andu gikeno ni kindu gitagwo lack of self care kana kindu tungita na ritwa ringi self neglect kwirekereria tondu ngirekereria mwarimu mucio utuike uraria ofio
irio icio njuru waria nä irie kå rehera thä na mwä rä. Å ngä rekereria wage kwä igana gä keno, we mwene wage kwä rå mbå ia. Ngwä raga mwarimå må cio, mä rä ä no yothe wonaga gå kå thä no rä, mabirioni marä a me gå kå thä no ma mä rä ä rä a ä muoyo rä, gå tirä vacant yothe ä nene waku no å yå. Wä rå mbå ie na wä menyerere, wä ende na wä appreciate å guo hana, tondå gå tirä handå gakora mwä rä vacant atä nä getha å gaikare guo å cio wa gä keno. Nä å keni å cio waku Ngai akå hete. Wä humbe wega, wä rå mbå ie wega, wä menyerere, self care, tiga kwä rekereria. Tå rarire na tå rerana arå me ingä å ngä makora thibitarä å menya nä gå twarwo ametwarwo mati, you know, nä yo itagwo self neglect. Ndangä twara thibitarä å ige ndoka kå rorwo erekereiria kirekereria riu kwirekereria kuu gutingireka mundu ucio one gikeno kia muturire. Yes. Kindu kingi gitunyaga andu gikeno kia muturire ni comparison. Mwigerekanio ni muru tigana naguo. Uria nie ndireka tigana naguo. Reke ngwire mwarimu mucio we mwigerekanio. Gwithimaga na andu acio angi. Hindi ciothe nduri hindi ugakena. Yes. Tondu hindi ciothe urionaga andu angi me mbere yaku ugakiona nio magirwo ni gukena. No gecirio gakena wakinya hau mari. Turaririe nawe mwarimu mucio haha turouga o umwe witu ena ihenya riake ria muturire. Yes. O umwe witu ena ihenya riake ria muturire na ni riake. Yes. Retire mundu ungi ungiritengera. Oguo mundu ni atigane na kwiringithania na andu aria angi atingani arakire nyumba yana atia ino itu ikihana nai igatuma wone yaku tetari nyumba ni wina nyumba. Yes. Tondu kuu nikuo uikaraga. Warora andu aria angi ngari cia hituka tiga guthondekaga ati icio iyo niyo mitoka mathina mayo onayo tiga guthondekaga iyo niyo mitoka iyo yaku njega ugwe hana mutoka ne means ya gugutwara from point A to B period. Yes. From point A to B hatiri undugi. Oguo watura we compareaga watura we ringithanagia na andu aria angi nduri hindi ugakena. Ndoni ugakena ungika identify ati ihenya riaku ni riaku na ni riaku we mwene ni rio uratengera. Utige kwigerekania, utige kwiringithania na andu aria angi. Na by the way kuri mundu wonaga mundu ni akanyumba ya ihiga na ni ya goro akaigua te kumamora yake onake hurithania keteo riu ni undu wa mathina maria kugomana namo ni undu wa wagi nginya wa biari. Yes. Agakorwo gikeno ndanakiona riu tari uguo ri. Yes. Arumi othe tondu maraigua guikara Kareni ri kaire migunda irakigurika Kareni. Andu magithamite na guku guothe Buruburu Garden Estate na nginya na guku gwitu Gikuyu magithie Kareni. Tondu mucio ni anagurire Kareni riu nie na ni njuge ni nguthama nigetha ki ati kuu ni kuo gikeno kiri. Gutire na gikeno giku. Tutige kwigerekania. Undu uria ungi mwarimu mucio ni gwisetera kindu gitagwo unrealistic expectations. No igwa kandu metagwo perfectionists. Yes. Andu mendaga maundu memega igana kwa igana. Mundu ucio ndari gikeno akona. Tondu gutire hindi maundu makagira igana kwa igana. Maundu mothe mwarimu mucio maturaga ma improve agwo tondu gutire kindu kiega gikarika. Umuthi utwina machini njeru guku gwitu kwa Inoro iria turahuthira kuiganania migambo. Niki kiratumire tureherwo njeru tondu ni kuroimire model ingi njeru cia machini ici. Iria turari nayo ni irakurire analog. Riu ino ni digital. Urahutia hau yo nyenyewe igetwara mugambo uria wagiriire. Yes. Maundu maturaga ma improve agwo. Gutire hindi ugakora kaundu kega igana kwa igana. Microphone ici twina ciororo riu ninge irokire tiria twari nacio last year. Maundu maturaga ma improve agwo. Andu maturaga mahurithanagia hakiri makienda guthondeka kindu kiegega makiria. Oguo tiga gutuika perfectionist kuonaga maundu ti mega tondu ti makinyu igana kwa igana. Niguo. Ona C+ ni twaraga andu university. Na by the way no kuri andu aingi muno mana korwo mari andu anene. Yes. Na matiari na degree. Eni. Yes. Koguo tiga kwiganania ati tondu no kana oiguage ihoru tondu mundu ni athomire okira ukaiguaga hindi ciothe we insecure. Yes. Undu uria ungi no igwa horo wa unrealistic expectations. Yes. Kwiigira ngerwa nene utangiruga. Mundu agatura ageranagia na ngerwa yo na niwe weigeire ngerwa nene atangiruga. Yes. Ngerwa yendaga kurugwo kahora kahora ajie na ya namba imwe. Waruga imwe thie igiri. No ndukanjie na ngerwa ya namba 10. Ona we murogi muno ni ukuhoria. Yes. No rikiugaga no waguithirie ngerwa. No niwe wanjirie haria hatagirire. Kindu kingi mwarimu mucio agitucokagia na thutha muno
nä kä ndå gä tagwo negative self talk kana pessimism. Andå arä a monaga o maå ndå må garå ka, o maå ndå moru, eyaragia maå ndå moru we mwene. Niä rä u gwitå, rä u niä thä na å yå, må rimå å yå wakwa, andå acio matå raga na iå ndå ta icio mwarimå må cwe. Å horo å rä a wama nä atä gå tirä gä keno mangä ona ta kå rurä hau tondå kå rä andå ecokia må no nä getha tå kanjia naho kiumia kä u kä rathi. No ageithio nä må thuri må natwakwo ätagwo Kamau wa thamaki nä akena må no. Njamba ätagwo John Gĩcũrũ aratå igua Moshi Tanzania. Mr. Kuria wa JK Stationers nä akå geithia Macebusho Mirika wa JP Sarah Jeff. Andå nä ingä må no nä ndona nginya njamba ndata itå nawe. Må thuri å rä a må rata witå wa kå rä a Naikuru mwä tire bwana wa Njau nä akå geithia må no. Jenia Mũrang'a wa pa akenete må no nä å gä å cio. Kemiti wa må rä u Mrs. Elijah wa Kenyatha akenete må no. Maritha Kamau wa Thiomo nä ndakuona. Charles Manjĩ Shadrack Kabuto nä akenio må no nä gä Jimila Miguero na akene må kenu må no. Bwana Elijah Mbogo wa Mboi wa Hĩ wa Mũting'oe MC egå kwa rauga maratå igua mena cui wa banana nĩguo. Joshua wa Elijah Kim Video nä ndakuona mwena Mr. Paul wa Rũirũ Margaret Chiarĩndĩ Kamau wa Ranet na Castain. Atiriri by the way Saturday Thursday no egina next week Thursday ngagĩkorwo ngĩarĩria atumia a kanitha wa Independent harĩa Ruai nĩ hega mũno na harĩ mũndũ na rĩu ningĩ rĩ kuma Friday ya mweri 15 nginya Sunday ya mweri 17 twĩna kĩũngano kĩnene mũno harĩa hetagwo Mũhũri Mũciri Secondary School gĩa kanitha witũ. Mundu wothe ũngĩenda gũka nĩ oke kũu tũrathimwo twĩ hamwe tũgoce mwathani wa theru. Ũkũnjĩraga mũndũ ũrakwĩrire atĩa? Ona ti kũnjĩra nĩ ndagĩtarĩ Mũragũri aranjĩra atĩrĩrĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Father Ngacũ nake ũcio nĩ wa kũrĩa St Jude kũrĩa Nyĩrĩ atĩ mamu wao rĩ wĩtagwo maitũ kana etagwo Wacera mamu wa Father Ngacũ ndarĩ hĩndĩ atathikagĩria Inoro na nĩ arakinyia mĩaka 60 ũmũthĩ koguo tũmwendithĩrie happy birthday no ndagĩtarĩ Mũragũri anjĩra atĩrĩrĩ ũga nĩ nyina wa Father nĩ nyina wa Father akinyia mĩaka 60 akinyia mĩaka 60 ndekere guka we wakandeo na nĩ arathikĩrĩria rĩu no aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ athikagĩrĩria na nĩ endete wa ndaro mũno nĩ wona ndagĩtarĩ Mũragũri ndanandara we ndũrendwo we no ũrĩendwo no ageithio nĩ Mrs. Mũnyoroku mũno nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa na andũ arĩa angĩ othe makiuma nginya Peter Kamondia ndakumuna Reverend Gere wa Idi kũrĩa Naikuru inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa ndathoma message na arĩa itanathoma Ngai amwĩke wega na mwende rekei tũgathi na mbere kwaria ũhoro wa gĩkeno. Nĩ wega mũno rĩu nĩ cihandĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ kuonania rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa ngũkwĩraga ciatigara tu ndagĩka 55 nĩguo bũrũri wothe wa Kenya wambe ũrũgame na niĩ njĩtanĩre ciringi 1.5 Fidelis Wang'ang'a nake nĩwe ũyũ akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda ũguo atĩ mohoro nĩ mathira ngwĩtĩre ciringi 100 cia kerĩ ndũgerie mahinda-inĩ maya na nĩguo wĩna mĩthece ĩrĩ 100 na ciringi 1.5 no kuoya thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa ũhũragĩra wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ uhinye *272 *1 *272 *1 weka ũguo rĩu ĩkĩrĩkia ningĩ kwĩhanda Fidelis agĩikũrũkia bĩnda weterere wahota gũkorwo kĩũngai nĩwe ũkwamũkĩra ciringi 100 cia kerĩ na hena ciringi 1.5 Inoro Oroshine. Mũingĩ kũruta mahĩtia mwerekera wa thirikari wa kũrĩha hathara arĩa moragirwo hĩndĩ ya ngahĩha cia mĩrũrũngano. Kenya gũikia kabirũ ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka 3 thutha wayo gũthurwo na mĩtino ya barabara gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko.
ona wale bamuciari ucio gutura na thina ucio wa ngoro tutiaciara ciana niguo ciuragagwo mbeca iria muthirite kuma mwana ucio aika muthomithia kinye bau ari kurira kuria kurira na meithori maria arite aika muthomithia kinye bau no abote kugura mbeca icio kweli ni muno mara ihoro wa itagwo China Shari urerwo uri ha mwaka mugima no wathire services iria cie kuria ri magakorwo matire kuokerwo anga partially no nginya urihe kuhurwo mbica na mbere-ini ri hindi ire turari na NHIF ni iraguteithagia na gukurugamirira maundu maria mothe mabatarainie. Nasema one term ni haki yao ya kikatiba, si ndio? Lakini tunajiuliza ukiambia watu one term alafu ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. I, William Samoei Ruto. We had told the people of Kenya we shall never carry out evictions and demolitions without giving people adequate notice and giving them alternative accommodation. When I raised it, I was tough. Unasema Ruto aende refu nani ifanyike? Mie no jerire thirikari igerie gwikira raia maundu maria amerire tondu raia ni negenire muno. Thirikari ino yari na ciraniro nyingi no maundu maria moeranire maingi ma gutio no evingite. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama. Mimi nataka niwajibu leo. Mugethaniro ria wikuo munene muno no tugire ni raia against thirikari. Tungithukia githomo tukire turigikara hau ya giomboco. So help me God. Muthenya ta wa umuthi miaka 3 mithiru niguo a Kenya marokire irebe-ini gucagura thirikari njeru. Na a Kenya mari na mwihoko munene thutha wa President William Ruto kwiranira mogaruruku kihiri hari maundu maria mahinyiriirie muingi indi miaka 2 mbere ya kuhunduka irebe-ini amwe aria maritie na metha itu ya mohoro maugite maingi ma maundu maria matanyite magire no kuhotoma mahotomete. Indi kuri na aria matugiritie mitaratara ta ya urimi na fataraitha ya bei ya thi iria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanirie. Robert Wamaina agitwambiriria na riboti ino. Thutha wa kuoya mihitwa ya gutungatira Kenya na wigiririki na kurangira gatiba ya bururi na makiria kugitira mioyo ya Kenya, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni amurikitwo na njira nene kumana na wagarari wa gatiba ya bururi mwathanire-ini wake, kuria kihiri kia Kenya makoretwo makiuragwo mbere ya maitho ma muingi ni maabitha thirikari no nyitani wa migwate, naguo ukeheriria atumite kanua gake na wona atumura agacoka gukanira maabitha borithi. All the people who disappeared, who were abducted, all of them have been brought back to their families and to their homes. Talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared. Rungu rwa miaka 3 thirikari ya President William Ruto ikirikana kuherithia onjoria guku bururi-ini na kiheri kia magoti kiria gicokete kurumaniririo na thuguri ya iguru ya maguta ma ngari. Uyu ari muhuri wa biacara wi gatu guku Naikuru niwe Kamau Casten. Andu othe gutire mundu utararira sekta hakuhi ciothe thiini wa bururi wa Kenya, ona ngicuthiria mafactory maingi thiini wa bururi wa Kenya ni mahinge, na aria maria matari mahinge mena andu nuthu ni manini muno mahotete kurugama na njira njega. Koguo wonjoria thiini wa bururi wa Kenya ni muhitanu biu, ituthondekere wonjoria igutunyihiria hihi magoti ta maguta maya marongereire matunyihanyihirie na nigetha wonjoria wa bururi wa Kenya uhote kuriuka. Ni wathani utungitio mbukirira gukira thirikari nya cia na hau kabere mirurungano ya mbeu njithi kihiriria na njira nene. Ni kiria John Kamau muikariri gite wa ngwataniro ya mbeu njithi ya New Generation Aspirants arauga mbukirira ici tiukite utheri. Mundu uyu mathina maria mothe twina mwakire mwathondekete agacoka agatwenia nowe wina kioni. Uhoro wa NHIF akorire njega agithukangia akirehe na niyo ikoretwo iburi makiria. Githomo kia university akorire githi thogora ni okambatia riu iyo ni aratwirire ati ninge ni agoithia. Waroko ni uhoro wa magana maya matano mahega andu ta Hustler Fund wiki igire marute biacara mathondeke faida na macokie gitwikite marima ma wici. Waroko ni nyumba ici cia housing ngino arauga nyamu ino nyumba nyingi iria ruguritie sofa ni iria Uhuru Kenyatta athondekete ta gwitia andu magoti umuthi aratwenia niwe uraka. Ona kuhana uguo arimi magitira thumu wa urimi wa thogora wa thi. Uyu ari John Njoroge mtetezi kuma Njoro guku Naikuru. Haria Ngai amaiguiriire tha ni mwena-ini wigi
wigie urimi ni tondu riria maheanire fertilizer na subsidies na Ngai agiteithia ni gukoretwo kwina mbura throughout no haindo igiri citare cirakinyanira githomo funding model ni irathie ka affect ginya student undu uri ongi ni muno maragi horo wa itagwo China Shari urerwo uri ha mwaka mugima no wathire services iria cie kuria ri magakorwo matire kuokerwo anga partially no ginya uri he kuhurwo mbica na mbere-ini ri hindi ri turari na NHIF ni iraguteithagia na gukurugamirira maundu maria mothe mabatarainie handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na miaka iri mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 bururi ukoretwo uhana ta urikite kambeini-ini. Maofitha thirikari ni makoretwo makiriunga icigo-ini ngurani kugeria kuha muingi riri na wateti a mung'ethaniro makoretwo thabari-ini matura-ini kwagithia kiene thirikari. Sam Njuguna na akimurika ici. Munasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Ni two term, si two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Fire si fire. Noma si noma. Neo miruri iria koretwo igithamaka kuma tuno-ini twa ateti guku bururi-ini akuma mwaho-ini wa mung'ethaniro oro undu mwe na uria wa thirikari makiambika mururumo wa uteti guku bururi-ini miaka iri mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Nani alikwambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia tunapiga mbili tambili mfululizo. Ni ndeto icungireirie bururi kurika mururumo-ini wa kambeini ona thengia gukorwo tirio ihinda riagiriru ria kambeini ta uria kamite ya miaka na ithurano IEBC ikoragwo yathiriire. Thirikari ya Kenya Kwanza igicukirwo mahitia kihiri-ini muingi makiria makwaga kuhingia ciiraniro ciayo na kurika uteti-ini. Ogwo maguta magwithagio na teni thumuni anga ciringi imwe ona kuhaicia maguta mangira haicirie na ciringi imwe tondu riu kindu giothe gikugia goro irio cigie goro. Mambo iko sawa, hakuna kitu inaendelea sawa. Tunaumia kwa ground. Na pesa yenye tunatengeneza mtu anaweza tengeneza 200 na ukienda kwa duka 200 hiyo ni unga peke yake. Gharama ya maisha imeenda juu zaidi, hata maisha imeanza kutushinda. No na kuri ugwo mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kiambiriria-ini gia kiumia giki nyarakinyiririe niwe president uria mwega makiria bururi wa Kenya wanegwatira. Nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana, si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Athathauria maundu ma kiuteti magikirira nganja uhoti wa namba nene ya ateti aria mari wathani-ini ihinda riri gukana iguithia muingi kumahe itena ria keri. Kwari na ciiraniro nyingi muno makerirwo kina na riu ni marona ati uria gurathie ni mugaru no ria meritwo nikio urona andu mari arakaru no muhaka aria mahetwo wira ni muingi mambie kuruta tondu wira noguo ungimahonia wega maitho-ini ma muingi. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Mwerekera uria urarutirwo ni President William Ruto wa kwambika mutaratara wa kuriha hathara aria moragirwo kana makigurario hindi ya mirurungano bururi-ini no thiete na mbere na gutumura mawoni. Kaunti ya Kirinyaga ni imwe yahutirio ni mirurungano ya ica ikuhi ya muthi wa Sabasaba kuria mbeu njithi matanyihiria 5 moragirwo na wangi matanyihiria 10 magitigwo na nguraro njuru. Na riri amwe matugiritie ikinya riri angi maugite thirikari ni ngiagirireirie ikuo ici na kuhonokia family nyingi kigiriko. Kuringana na ndumiriri iria iracabithirio ni mutongoria wa bururi, maofitha a borithi undu umwe na muingi aria moragitwo kana makagurario hindi ya mirurungano kuma o mwaka-ini wa 2017 nio mekurihwo hathara. Johnson Muriithi ni aratariria. Niki kiriko kinene kiria giakorirwo gikiguika vindi ya mathiko ma andu 5 maria makorirwo makivururithathi vindi ya mirurungano. Wa mbere yakorirwo akivururithathi vindi ya kiririkano kia mbeu njithi iria ciuragitwo, guku angiana makivururithathi vindi ya kuririkana muthenya wa Sabasaba. Your light continues to guide us. We thank you for enriching our lives. Vindi ya mathiko maya mandu aya makorirwo makivururithathi vindi ya mirurungano ciugo ndituma ni ciakorirwo igeikirio thirikari. Idi Amini niwe muthamaki uria tuoi, muthamaki uria wari muru muno. No riri riria Idi Amini ekaga maundu maria ekaga
niamenyagirira rucio rwa bururi uriku ucio tono ndetikagira kubugutia As soon as they are look at us, they send it as a bottom-up economy. We never knew that they're going to take the people from the bottom and take them to heaven. Muthenya wira mutongori wa bũrũri William Ruto nĩarakorirwo akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kuona arĩa makorirwo makĩbũrũritha thĩ na gũkuona arĩa makorirwo makĩgurara makorwo makĩrĩvo. I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized as part of healing our nation. Na kuona kaunti ya Kirinyaga andu atano nimo makorirwo magikua thutha wa kũbũrũritha thĩ gũkũ makĩria andũ 10 makĩgurara mwingi uri na ciũria nyingĩ gũkĩrĩkana gwatĩ mũtongori wa bũrũri Vau Kavere niugĩte andũ makoragwo makĩbũrũritha thĩ cia magũrũ. Ũmũrage ũcoke ũmũrĩbe ona warĩba mũciari ũcio gũtũra na thĩna ũcio wa ngoro tutiaciara ciana niguo ciuragago mbeca iria abũthĩrĩte kuma mwana ũcio akamũthomithia akinye Vau arĩ kũrĩra kũrĩa kũrĩra na meithori marĩa arĩte akamũthomithia akinye Vau no abote kũmũra mbeca icio kweli macio nĩ mabĩtia angĩabotete kwa bondi so ikũrio ekũmarĩba na acoke atũriũkĩrie mo magĩcoke kana rĩu akoni nĩ marathiro magũrũ magĩtige gũtuĩka cionje mabote kuthi maria polite rĩngĩ rĩu kuga atĩ tũratho ũcoke uge nĩ ũgũtũrĩba akwa rĩo niona ndĩrona kĩmĩkĩnde sense tondu wa mbere tũkĩratho tako nuge tũtikara tũtingĩarathi ona ũhoro ũcio wa kũrĩba ndũona ũtingĩagĩũka rĩu ithuĩ marakara macio gũturwo ndũngĩũka mebere kana mariganĩre tũmwetereire bara 2027 nĩguo tũkamũthomithia lesson. Ngĩriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ODM ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir ni atũgĩrĩtie ikinya rĩa president kũheana mwerekera wa kũrĩha hathara arĩa matũgirio wanangĩki-inĩ wa mĩrũrũngano. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, gavana Swamad augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũrehe kĩhonia kũrĩ bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Ĩndĩ augĩte mũbango ũyũ ũbatiĩ gũtabanio na njĩra ya kĩhoto na ũma o hamwe na gũthingata ihoto cia ũmũndũ. Inoro rũcinĩ. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 21 arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara itũra-inĩ rĩa Coptic barabara-inĩ ya kuma Kisumu gũthiĩ Kakamega nĩ aroka rũcinĩ rũrũ, na mũtino ũcio ũrakuruhanirie bathi ya thukuru ĩrĩa ĩrakuĩte andũ maraumaga igongona-inĩ rĩa mathiko. Andũ angĩ makĩria ma 30 arĩa maragurarire no marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga. Na rĩu aikari itũra rĩrĩ marenda mũthiũrũrũko ũrĩa ũgathĩkĩtwo mwena ũcio weherio, makiuga nĩguo rehete mitino ya mahinda kwa mahinda. Kile ambacho tunasema ni ya kwamba ile roundabout imewekwa kubwa sana, na kwa hivyo hiyo roundabout sasa ikiwekwa kubwa, wakati magari zinajaribu kunavigate hiyo kona, wakimaliza kuchapa hiyo roundabout kubwa wanajipata wanaelekea kwenye shimo kando ya barabara. Ihinda-inĩ rĩu andũ 19 nĩo marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani mwena wa Naivasha na gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra mũtino wa bathi ya kambuni ya Kenya Pipeline na mũgithi ũrĩa ũratigire andũ 9 makuĩte hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Aramithi. Arĩa nao mahonokire mũtino-inĩ ũcio marauga mbura nene iracũngĩrĩirie icicio cia bathi ĩrĩa ĩramakuĩte kũgĩa kĩbi, noguo ndereba araga kuona mũgithi ũgĩũka. Aningigi wa Nyamũ no ũrĩ na riboti ĩyo. Thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's taũni-inĩ ya Naivasha nĩ kwa arwaru 14 arĩa nĩ gatagatĩ ga 19 arĩa maragurarire mũtino-inĩ wa bathi na mũgithi maraguthũkirio. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya wa maguta Mohamed Liban ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KPC ĩrĩa bathi yayo ĩrakuĩte arĩa maronire mũtino Joe Sang Macherete arĩa marahonokire mũtino ũcio magĩtarĩria ũrĩa kũrathire. Jana tukitokea job kulikuwa kunanyesha, so ile time tukitokea job hiyo train tulikuwa almost hapo kwa hiyo nini ya train, and train haikutu alert, so unajua ile heavy rain na ile moisture inakuanga kwa gari ukishafunga vioo, so huwezi ona, so driver hakuwa ameona hiyo honi. So wakati tunapita pale hivyo kwa reli ndio anaiona hapa hivi a certain lady mwenye anaitwa Chebet akamwambia mayo chunga. Sasa before achunge ndio aliona ndio inakuja. Actually yesterday there was a very big rain. I don't know actually what, I can't describe the situation, but I remember only seeing a train closer to our bus. Na gari letu ikapita hivi. Na kwa mochari-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha kũrĩa mĩĩrĩ ya arĩa marakuire ratwarirwo,
family cia andu aria ao marakuire magikinyia gutambura miri yo. Nilizunguka sana, kwanza nikaenda kwa kitabu ya wale wanaingizwa. Kwa hiyo kitabu nikakuta ya kwamba jina la msichana wangu alipo. Kawa na wasiwasi kubwa sana, nimeambiliwa district na sasa hapa ni district na hapa ni kwa accident na jina la huyo hakuna na amehusika na accident. Nikawa nimeanza kujijazia mambo mengi. Ambaye amekufa ni kazini yangu. Jana ndio tulipata ripoti ya kuwa gari ya KPC imepata accident. Na tulikuwa na hofu kwa sababu alikuwa arudi nyumbani. Hatukumsikia. Ni hakika tumepoteza very close relative na imekuwa ni huzuni sana. Thutha wa gucerera arwaru mari hamwe na maofitha kuma honge ngurani cia thirikari, mwandiki mukaru magithie nginyagia haria mutino ucio urekekire na kwanirira ati thirikari ni kurugamirira family iria irahutirio hari marihi ma thibitari. Out of the 9 bodies, 7 have been identified by their next of kin, and as Kenya Pipeline Company will be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills. We are transferring the two this afternoon from the district hospital to the Nairobi Women Hospital in Naivasha, and we'll also be able to support the families of the nine individuals who lost their lives. The road carnage is a major thing. Usually we use the statistics, they're about 34%. And the railway and the roads usually about 7%. That one adds up to about 41. So it is important for each one of us, the drivers, for Kenyans who are on the road, to make sure that the life of our Kenyan people as. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngige wa Nyamo. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello? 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 Fauro? Yes. Nije tagu muswe kuma kwa Inoro. Fauro we mwega. Ndi mwega muno. Riu ri. Ni ukuingirite kware mbeca. Ni kuingirite. Uingiririe ta thaa cigana Fauro? Ndu kideri cio nganga ngithoma mohoro. Maya ma thaa ithatu. Hello? Riu mohoro ma thaa ithatu. Hello? Hello? Ndirakuigua. Ndirakuria Fidel cia githoma mohoro ma thaa ithatu. Niguo ndaingira kindu thaa ithatu na ndagika ithatu. Riu tamaka Fauro we ni wahotana ciringi 100 cia keri. Inoro riture na rathimwo muno. Fauro wiku? Gatundu. Haya we Gatundu? Gatundu itura ritagwo atia? Kirangi. Kirangi? Na Kirangi tita ndirahona wega hari hakuhi na ha? Factory ya majani ya Kuri. Oh, factory ya majani ya Kuri. Hello? Oh, kore barabara koruta wira wa barabara ndaigwa uwo ni ne ngari. Hello? Ndaigwa ta hari ngari ya hau nie. Ndi handu bara-ini. Riu ri hau ingioka hau wetagwo atia Fauro hau Kuri?
Kuri wetagwo atia? Njĩtagwo Njũgũna. Andũ magwĩtaga Njũgũna? Ingĩũria taru ndoka hau kuri ingĩũria Njũgũna ũrĩkũ? Ndagũririe Njũgũna wa Thuku. Njũgũna wa Thuku? Njũgũna wa Thuku. Kana njũrie Njũgũna wa Thuku ũrĩa wĩkaga atia? Atua mikorobia. Nĩ ũraga biacara ya makorobia? Tarĩu mekuo mahasi? Indo nĩ mathiru. Nĩ mathiru? Koguo rĩu ndũrĩ wĩra-inĩ? Sawa sawa, nĩ wega Paulo. Ngeithanĩria kũu kuri. Sawa. Asante sana. Nĩ wega mũno. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paulo arĩ itũra rĩa kuri nayo ĩkũrĩa mwena wa Gatũndũ niwe wakorwo agĩtũtirĩhĩra mũtaratara wa kũhotana ciringi 100,000. Na nĩ wega mũno andũ a Gatũndũ nĩ makoragwo makĩhotana mũno. Andũ a Gatũndũ ti ũmwe kana erĩ manahotana, nĩ andũ aingĩ manakorwo magĩkinyanĩria ikĩro icio. Rĩu ciatigara ndagĩka 32. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ndagĩka ici 32 ndigũgwĩtĩra 100,000. Ũndũ ũrĩa ũngĩgũtica mũno nĩ wa Paulo arĩ kũrĩa mwena wa kuri nĩ atĩ atwĩra we Paulo arĩ kuri nĩ akorwo ageria oro rĩu mahinda-inĩ maya. No nĩ wega ngwĩre atĩ rĩu thaa ici tũraranĩria nawe thutha wa ndagĩka 31 niĩ ndigũgwĩtĩra ciringi 100,000. Ngũgwĩtĩra ciringi 1.5 million, 1.5 million. Rĩu wĩna ndagĩka ici tũroiga nĩ ndagĩka 24 nĩguo ngorwo ngĩgwĩtĩra nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 24. Koguo wĩna ndagĩka 31 ngwĩtĩra ciringi 1.5 okorwo nĩwe ũkũhotana. Mũndũ ũrahotanire mũthenya wa ira aratwĩrire arageretie ithaa rĩa mũthia. Ũyũ nake Njũgũna atwĩra arageririe ithaa rĩa mũthia. Hihi ndũhota gũkorwo ũkĩgeria ithaa rĩa mũthia na ũhotane? Kana hihi we ũkũhotana nĩwe ũkũgeretie na harĩa kabere? Rĩu ndĩrenda woye thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra, harĩa ũhihinyaga 0720 kĩndũ kana 011 kĩndũ harĩa ũhũragĩra. Wĩ hau ndĩrenda gũkuonia wega. Hau ũkũhihinya harĩa kĩanda harĩ kanyamũ getagwo gacata *272 *1#. *272 *1#. Hinya kau hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ hau. Tarĩu yakwa nĩ ndĩrageria na ngona nĩ ĩraruta wĩra na gũtuĩka niĩ matho na mĩtaratara itiranjĩtĩkĩria nĩ hagũka kanyamũ hũra rĩu. Rĩu ĩkĩra pin yaku, kanyamũ kau goka ĩkĩra pin yaku. Thutha wa ndagĩka 30 rĩu korwo wetereire. Wahota gũkorwo nĩwe ngwĩtĩra ciringi 1.5 na we ngwĩtĩra nĩ ngũcoka ngũcerere nginya kũrĩa ũgũkorwo rĩ nĩgetha ngarehe rũgano rũu kana ngakorwo ngĩaria ũhoro ũcio. Ndiĩtĩkĩrĩtio gũkũrekondi ndoka no kinya njũke na ndagĩũka hihi tũngĩkĩiguithania ũkorwo wĩna gĩcogo no ngorwo ngĩrũma kanyamũ. Tarĩ mũtumia ũrĩa wa harĩa hetagwo Kagumo-inĩ hakuhĩ na Gaicajirũ wĩrĩgĩte kũhotana 1.2 million. Ũcio nĩ ndarĩire gĩcogo ona reke njũke gwaku wona ndoka thutha wa ndagĩka 29 ingĩgwĩtĩra mbeca ici wahota kũgomana na gĩcogo. Good morning Ruth wa Moyo, maũndũ nĩ mega. By the way ndwahota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo wathaka rwĩmbo rwa Ruth wa Moyo maũndũ nĩ mega? Nĩguo ndoya thimũ yakwa ndathiĩ harĩ *272 *1# na ndona maũndũ nĩ mega. Nĩ wega mũno andũ arĩa tũranyitanĩra matongoretio nĩ Matharaũ. Matharaũ arĩ kũrĩa Gatũra, nayo Gatũra ĩrĩ kũrĩa Gatanga, Gatanga nayo ĩrĩ Mũrang'a. Mega.
na nima maundu ni mega rwimbo rwega muno rwimbo ruru ruinitwo ni Joyce wa Mama. Maundu ni mega nigukwirire rwimbo ruru ati no kinya ndirusokere tondu ni rwimbo rwega muno. Taruthikiririe wega rwimbo ruru rwa Joyce wa Mama rwitagwo nai nai ciaku nigetha we kuturaga haria na nai nai ndumenyaga urio roigo uigue rwimbo kwagira rwimbo ruinitwo ni Joyce wa Mama. Ona ndie ndacokera rwimbo rungi miaka iyo ngoretwo ndie ndakorwo ngicokera ringi no ruru rwitagwo nai nai ciaku. Riu rugithie na mbere ngigukinyagiria maundu maria mega ni ati riu ciatigara ndagika 24 thutha ndagika 24 niguo ngugwitira ciringi milioni 1.5 1.5 million. Uririkane gutiri undu kungiuka uciamukire utageretie ona gutwika wahota kugeria na wage kuhotana umenye uguo. Na no ngwire ungiko wina igana riaku na hari undu ungi ungiamba gwika ndukambe kugeria hindi ugakorwo ringi wikaire wegega ni ukageria hati haria tugaga ati ni ugutinda ukirwo ndu uri utari wama weririo rikorwo wikaire wega ni ukageria. Ningi no ngikorwo ni uraigua biu hari kaundu kangi kwira ndungihotana tiga gutinda ukigeria na hari undu ungi ingienda ungikorwo ndugukorwo handu wina thimo ndingĩenda hotane. By the way ndingĩenda hotane nie hari mundu itangienditheria kuhotana ni mundu ukugeria na thutha wa ndagika 22 ngitanira mbia ndagukorwo thimu-ini. Riu we ungikorwo wi wa muthemba ucio ndingĩenda ugerie tondu in fact geria no ndingĩenda hotane akwa ndigakuhurire ngwage. Riu we ukuhingia macio mothe oya thimu yaku ciatigara ndagika 22 njitanire milioni 1.5 utakumakania wiku kana andu magwitaga atia. We ndetanira milioni 1.5 ukuoya thimu yaku thie hari uhuragira thimu hari atari ungihurira mundu 0723 uhinye *272 *1 hash ikoguo riu hana tari kuhura urahura uri uhuraga *272 *1 hash hoke kanyamu gakwire wikire pini gukwira wikire pini ni kuga atiriri ni waregwo mbia iria iguthi thiine wa draw na nitakuga ni wetikira ni ngukuhurira thimu thutha wa ndagika 21 bururi wothe wa Kenya ukiguaga nawe woe twaranirie unjire wiku na ni wetikirwo na ni ngugucerera thutha wa ukorwo ni waingira thiine wa draw *272 *1 hash rwimbo ruru ni ruo ngukwiriire. By the way ona no hari rungi rwitagwo mwigerekanio na ruo no ngukorwo ngiguthakira twanjiririe na nai ciaku. Joyce wa Mama ndani ya Witston Studio. Kwenda ukenothio gutirio ndemwero kiuga tigano maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa nai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda itiga kuria rurimi nai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda ikaende sana kwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda itiga kuria rurimi
ciaku na toko ndikwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry wa Uji salimia Jackie Wachira arĩa kũrĩa Kirinyaga County tokoneta mwana mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabesa na mameciria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone atĩ niende njui hũre nderemirie nderi ciothe itũmagogo nĩ taki nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Menyera ogwatiga gwetigera okijiro ryo fakete ona koro no kuhenia henia tuiganire nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana ndagwiciria ona Ngai nĩ anyendete ikuona tĩndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa nĩ marũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Joyce wa mama rwĩtagwo nainai ciaku nĩruo rũratũkinyithia wega thaa 3:39 kuonania rĩu mathaa no maragĩthiĩ na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere tũnyitanĩire na njĩra njega nĩgetha ihinda rĩtitigĩtie hanene ngoro ngĩgwĩtĩra ciringi milioni nĩngwĩrire ndĩragwĩtĩra milioni 1.5 rĩu ngĩgwĩtĩra milioni 1.5 oya thimũ yaku rĩu uge milioni 1.5 no ikorwo ĩrĩ yaku na wauga no ikorwo ĩrĩ yaku hihi wahota kwĩringĩra kĩama kĩna thogora nĩ ciringi 100 no gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ohinye *272*1# *272*1# wetere ndagĩka 15 Nikore donahe na nikore iregaga mitheko na murega kirwo tarega kihetwo mundu ni arumie kothi yake andu me maudu na nikore ndungi ungicaria kuna wageanja waigua gukigwo nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo waigua yo ni moici nawe gathie kuia waigua ni muguthi nawe thio kaguthe waigua ni kauci nawe gakauce waigua ni buroka nawe kaburoke na mwigerekanio ni wareire ciora na kũu kũngĩ ni muwe andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we waritaya na ni hadiceti na wakaritaya muiganane angekaya higa ndũngĩrara toro na wokache yaku ĩgakwama
gũkomba na ndũĩwe gokari hatia nyonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ he mwanake wona ng'ania akĩnyua ngwai ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marwa ũikio ndakiũkũrĩre njera haya ũngĩona mũthoni aramĩtwa pici na wokoia ikũrara mũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩtĩte ũkenyuayo ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ ndiambu ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandangĩkoma na thayũ waigua ũyũ nĩ mũici nawe wathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kong'ania ũkerirĩria ũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo burĩ ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũndũ mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyuarĩo enjwo na kanyoi na woka ngũrũtwo kĩra gatĩnĩ baconi waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ wona mũndũ enjetwo ta nyũngũ ngurumanie akemota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hihi enjetwo nĩ ũndũ wa magata turo waigua ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩa yaku waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi mekĩrĩte jini na menye tũkebu no ũmamenyire na ithũri waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakauce waigua nĩ mburũka nawe ũkamburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ mũirĩtu ũyũ wona ng'ania agĩthiĩ rũthi waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ ona wathaka nĩ ũkũreherwo mdudu chunga weliwo jia kama dhokong'o imadho njaga nyathini to pod tin omera wete moricho mag pinyni imadho kong'o to odi onge chiemo joha pipe muya inololanga mundu na hunga inzaga leka kufananinya ulakora inzira ama ulakumirwa ufunzirwe mukari usakuliri mujela oi nĩ wega mũno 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 no tũrathiĩ tũnyitanĩire na njĩra njega nĩ mĩtambo ya Inooro FM rĩu ndĩrona cihandĩte wega thaa inya nĩ weno yatigaria ndagĩka 15 na ngwĩre maũndũ marĩa mega kũrĩa makoragwo kwa Inooro FM ũguo nĩ ta kuuga atĩ tarĩu niĩ no ngwĩrĩre maũndũ mega ũthiĩ kũrĩa Masai Mara na wathiĩ Masai Mara ũtige nĩ wona nyamũ ndĩa nyama oro ũndũ ũmwe na ndĩa nyeki rĩu kũu no kuo ũngĩkorwo ũgĩciona na mahinda-inĩ maya nĩguo kwĩna wildebeest nĩ irakorwo igĩkĩra kana nĩ ikĩrĩte rũĩ nĩ wega ngũmenyithia atĩ wathiĩ tokinya wone wildebeest igĩkĩra rũĩ kwanja gũciona igĩkĩra rũĩ nĩ ũndũ no ũnine hau kiumia kĩgima cikare mwena ũrĩa ũngĩ irĩ ta mirioni 1 ciatua gũkĩra ikĩre rĩu nĩ haringanaga na mũnyaka waku no kĩndũ kĩrĩa kĩama nĩ atĩ ndũngĩaga gũciona
riu iria ikirite igoka ikauma Serengeti igoka riu mwena wa Masai Mara na andu aria mangiutwara kuu utwarwo ururio na uiganire metagwo View Travel. Araniria na kugerera namba 0703254254 nigetha ukirorekana ni mukuiguithania 0703254254. Maundu ungi mwega ni ati guko Inoro FM kuri muthenya wa rucio ni tugakorwo tugicanjamuka tugikena hindiria umwe witu witagwo Muturi wa Muiru agakorwo agikirwo kara na njira nguhe kuheo license ya gukorwo riu ni aheo gutungata ari ta mutungatiri. Riu uguo uhoro cio kahanikira kuria Kareni ni kanitha-ini wa PCA na ni turakunyita ugeni ona ithu no tugathie ona mundu ugwitwo wa Ndarwa njira kuu ndangitira niwe ugakorwo ari wa mbere kuu mwena wa Kereni. Gwire ningi we muruti wa wira na kiringi maundu ni maguikarite ogarie ndukamake kwina MyMobi ino ekoragwo eri app iri ongikorwo kiamukira ni app na withini wayo ni ukorwo kiamukira ngombo ya na ihenya na njira nguhi bila drama uko sote ndatire magemio oya thimu yaku hinye *531# wahura riu macio mangi ni magukorwo mari mega. Ni hari muthuri murata wakwa tuoya-ine muno na anakorwo ari principal kuria mwena wa Jiri School. Muthuri etagwo Jagi aranjira ni atigitwo ni mother-in-law wake thutha ukorwo ni ara ndwari ya kahinda kanini arari na miaka 90 no mweri aranyitwo ni ndwari ya kahinda kanini na ni undu wa gitumi kiu haria mwena wa Sabasaba niho mathiko magakorwo muthenya wa Thursday. Jagi ni mundu tuoya-ine muno tondu kuria mwena wa Murang'a niwe ukoragwo chief officer wa Girigaca. Koguo rira ndirenda kumenya maundu ma urimi ni tukoragwo tukinyitanira tukaria nake na mother-in-law wake ni ahurukite na agakorwo agithikwo muthenya wa Thursday ino eroka mweri 14 kuria Sabasaba. Jagi ari principal wa kuria thukuru wa Jiri. Riu ona ndigukinyia tha iria ngukwirite itagwitire mbia tondu rwimbo ruru rwathira no mbeca ngugwitira rwitagwo nyina wa nduriri. Ni rwimbo rumwe rwa iria cingenagia muno ni rwa Sam Kinuthia na riu yotanamenya uria guguthia nigetha ngwitire ciringi nuthu milioni tigo kuhendira kuhe niwe urethera no kinyo ngikorwo ukiethera. Oya thimu yaku riu hinya *272*1# we thimu thie haria huraga uhane tari kuhura urahura ni wakinya hau wakinya hau uhuragira niho kuhinya *272*1# *272*1# hana tari kuhura urahura. Rwimbo ruru ni ruo rwa muico no pini yaku gwikira kanyamu karia gaguka rwimbo ruru ni ruo rwa muico rukirika uguo na ni njitanire ciringi ona ngwisi yaiku consaidi wega njitanire ciringi milioni 1.5 na we ukuhotana ni ukunjitikiria ngorwo ngigucerera nigetha tukorwo tukimenya ni atia njuke ngucerere nginya kurio kiri tucoke tukorwo tukiarangia na twakiarangia andu mara makorwo makimenya no ucio rakihotanire na ni hagereire muno. Koguo riu wiharirie woe thimu yaku nigetha ndakuhurira wako niwe ugukorwo uri muhotani hatire nganja ngwitire ciringi milioni 1.5. Maito endo gioke arata mutioke andu aitu mutioke munyinirie ruru rwamocio wana utu na tusi mutu pia twete musimba mberi toikare tena keta miake nananaka ngiaciana ithano turi nake indi ciana icio gotirio wanongi omwa na cura na thiomine mwanya mamie ningurira maito ningurira cucu ningurira thi nihitanite mwana wa mbere aria twite babo ciono waingeciria ihini wakwa indi icio ingeciana nduriri imwe thiaga kinya na ribathi thina wambirie ndatomwona mimia indi yari yathima heana
ningurira susu ningurira thinitanite uia munene onayo no nene ngiona wega nyandike camba boy kelie kambara kinjena munandi wale musongi kuringia kioro Korea diane meri ere samba oia kwekeana lili egaro lero dirikali ya kwa samba oyege tweka mwere ngoi mami ene ngorera maito ene ngorera susu ngorera ngese alero rumbwa Kojarera munande kiugo na Jesu ndale wa Yusufu Koreke nyanyandeke mumiru kothi ya maiteno kuria mira Dade kire mumiru atigania nakyo kake munyedi mira Kesiarero mwana ena magego mwana Walena kona inyanya kiongo Maita kejanura maita Ningeo na gisoka miru Iga monande no sionge mumiru iso inge Naitwariro aborotari Tutoda kame imenyeke rusiaro tondo Siana rusiaro rwanjini Rosiaro na tirwa ndamurua na rosiaro barusi vero imwe izokagia idhagumia ta ng'ombe siara ya diomizi anduna siara ika mami ene ngorera maito ene ngorera susu ngorera thene tanite mwendo eno tirwa jina wandurire tondo Yaligange twajina wao Anduka neirie ndorere mithemba ruru Karota rere twagukuthi Mwendo ena tirwa nyina wandu Hello? Cio niwe ndirahurira ari muhotani Karota rere twagukuthi Imwene rumbo ire igene Manga yonge siye mareswa Yeni hale Uyokuna airport Wando ya kabilo Hello? Wimwega? Hello? Nije tagwo muswa kuma kwa Inoro Gwenda kwaraniria na Richard. No tio. Richard we mwega? Ndi mwega muno. Richard we mwena uriku? Na ndi mwena wa Kinungi. We Kinungi? Hello? Wa Kinungi. Thaici niguo we mwena wa Kinungi? Kinungi mwena wa Naivasha. Tondu kwanyu ni kuhaca? Etagwo Kinungi, andu etagwo Kinungi ugithi Naivasha. Kinungi ugithi Naivasha? Hau Kinungi haca ni itura ririku? Ni nyona haria etagwo Karai uguo na hau? Acha ni Kinungi, acha Kinungi ya Kinungi. Ama frai igurukite ri. Utarakinya ndo etagwo Raini, utarakinya Kayore. Kwanyu ni itura ria Kinungi? Wito oko ni wira. Ni wira? Hello? Oko ni wira. Gwitå gä cagi nä kä a njege mwena wa kä rä nyaga. Kä a njege kä rä nyaga. Ingä å ka hau kä a njege nä east kana nä west? Nä kä a njege west. West ĩno ĩrĩ mwena wa Ndia. Mwena wa Ndia, exactly. Hau kä a njege naho itũra rĩanyu rĩgwĩtwo atĩa? Rĩtagwo Nyagathi. Nyagathi.
Koguo mundu wa Nyagathi ni agukumenya. Mundu wa Nyagathi ni akumenya. Nyagathi hau Nyagathi kianjege andu magwitaga atia? Manjwe wa Mwea. Wa Mwea. Koguo we riu Nyagathi hau witagwo wa Mwea. Witagwo wa Mwea. Wa Mwea. Riu nakuo kuria riu uri wanjira wi Kinungi. Wikaga atia kuu Kinungi? Goko ni kawira rutaga kibaruo gugandu buceri-ini. Wandikitwo buceri-ini? Tauni-ini ya Kinungi? Andu eta maguta metagwo ma Wesco. Andu etagwo Wesco. Lesco. Wesco. Hena maguta, hena betro ya etagwo Wesco. Hau Kinungi nduka-ini? Asa, betro-ini. Betro-ini? Betro-ini. Ya Wesco. Hena betro etagwo Wesco na hena kirabu kia thirikari na maguta-ini macio. Ona twita Valley Spring no twitanagia na Wesco tondu Wesco ni oikaine muno. Riu we wendagia buciri hau? Ndi hai buciri-ini ya. Na buciri ĩyo ĩtagwo Wesco. We hetagwo Wesco hothe tondu hetagwo Wesco no riu gwitu gwitagwo Valley Spring. Valley Spring. No riu gwothe gwitagwo Wesco. Riu ũgĩtukuria muno iria mundu Wesco. Wesco. Riu ndagwita wa Mwea. Hau Wesco andu magwitaga atia? Manjwe wa Mwea. Wa Mwea ndagwita tondu ni wahotana ciringi milioni 1.5. Oi ne Ngai mwathani mutura moyo. Ngai ni gakena muno. Ndagwita wi muhotani wa 1.5 million. Oi ne Jehova mwathani wa Israeli arogocwo ndakena muno igũrũ-inĩ wa tauri. Ndakena muno. Oi ndũrĩte thakĩte mĩaka makĩria 6 tũthokaga. Mugacenjia ngacenjia ndũrĩte thakĩte. Oi tamaka rĩu nĩ hĩndĩ wahotana rĩrĩ. Milioni 1.5. Riu nĩ kũiga bucĩrĩ yaku kana ũkwamba kũruta wĩra? Riu ngwamba nĩ ngwĩbanga. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Mwea. Ũgeririe thaa cigana ũguo? Wendire 3 na kĩndũ ũguo. Wagerio ro rĩu thaa 3? Ona in fact ona benji cia mũburiza. Asa ũguo ti wega. Ũguo ti wega tondu ngĩkĩburiza icoke ndĩtuĩke nĩ ciora rĩ. Nĩ ngaragio gwĩka atĩa rĩu mũndũ mbatiru mũndũ amenyaga tondu rĩu mũndũ ageragio ũrĩa wathiĩ gũthiĩ. Ciora korwo nĩ sawa sai kũrĩa nĩ mũndũ ũngĩ no wega no gũteithia. No nĩ wega mũno wa Mwea. Rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ tondu nĩ ndĩrenda gũka tũikare gĩikaro nawe rĩ. Na itikaba tũcamanĩtie Kĩrĩnyaga. No wega. Wende tũgũkĩaria tondu ndĩ na namba yaku. Nĩ ngoka we hau ndũngĩaga gĩcogo na ithe ũkĩrĩ na indo na ithe ndũgagĩthĩnja gĩcogo. Njogo ndĩngĩaga mũnene wakwa. Nĩ tũkũbanga na mũthenya ũmwe. Tũcaganie kũrĩa Kĩanjege. Kĩanjege. Asante sana. Thengio mũno ndakena mũno ino tũre mũno. Asante sana. Nĩ wega mũno wa Mwea. Thengio mũno Ngai arogocwo. Asante sana. Nĩ wakĩigua ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi milioni 1.5 na Ngai amũrathime mũno. No nawe ũkũgeretie mũthenya raini no yanyihanyiha rĩu nĩ ta kuga atĩ hĩndĩ ĩngĩ wahota gwakorwo raini rĩu nĩwe yakinyĩrĩra no waigua agĩtwĩra we ageretie akageria no rĩu mũthenya wake nĩ wakinya. Nĩ ndacokia ngatho kũrĩ andũ arĩa me kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũcio ahotana arĩ mwena wa Naikuru kwao nĩ atĩ nĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kĩanjege. Kĩanjege kũrĩ mĩthemba ĩrĩ, kũrĩ East na West. East ĩkoragwo Kĩrũgũya Central, West nayo ĩkoragwo kũrĩa Ndia. Good morning. Rĩu ngona nake ũyũ etagwo Fidelis Wang'ang'a nĩ arĩkia gũkinya nĩgetha kana nĩ arĩkia kũharĩria mohoro nĩgetha agĩtwĩre ũrĩa bũrũri naguo ũrathiĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ agũkwĩra nginya maũndũ matiganĩte megiĩ mĩtaratara ĩrakĩigwo thingira-inĩ wa iregi mahinda-inĩ maya. Hihi ona rũgano rũu ti rũhĩu no rũgũthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo cihandĩte wega thaa 4. Ngai akũrathime. Tũgacemania Jumamothi ĩno ĩroka mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai enda. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4.
Mutongoria wa bururi William Ruto mahinda-inĩ maya anyitĩte ũgeni makiri ma aikari a gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ. Na Ruto marĩ hamwe na atongoria matiganĩte a gũkũ Nairobi matongoretio nĩ Governor Johnson Sakaja, ambunge John Kiarie, George Aladwa, Esther Passaris, gatagatĩ ka atongoria angĩ. Reke rĩu tũthiĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũu thingira-inĩ wa Iregi tũigue marĩa marathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya. Sote tubilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Haya, kũu nĩ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro rũrainwo na nĩgetha mũbango ũcio wa gũkĩhũra njeki ikundi cia mũingĩ ũkorwo ũkĩambĩrĩrio. Ũmũthĩ ũgĩterebwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩa anyitĩte ũgeni makiri ma aikari na ikundi kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ orotetwo arĩ gĩtugĩ kĩnene ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Ataramu ũteti maugĩte ona angĩkorwo ndakarũgama gĩturwa-inĩ kĩa president ahota gũkomba ngwatanĩro ĩmwe nene na mwahu wa thirikari ĩkĩhananio na ĩrĩa yarĩho mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2007. Joseph Wachira nĩ arathathaũra ici. Sema ati baba yangu ni risasi moja tu. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku kũrĩa hĩndĩ ĩyo aruna ake a hakuhĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ta Kalonzo Musyoka monaga hihi tatangĩrũgama president rita rĩa gatano ĩndĩ we akĩhinyĩrĩria arĩ ona mayũ. Siyasema zile risasi moja. Mimi niko na magazini. Ĩndĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 kwĩna ũhotekekanu wa Raila gũkerũgamia rĩngĩ hĩndĩ na mĩaka 82. Ndung'u wa Gachane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Gũtirĩ na ũhotekeku o wothe atĩ Raila nĩ akarũra gĩturwa kĩa president, no nĩ agakorwo akĩnyita mbaru president William Ruto. Formation-inĩ ĩyo of course nĩ magĩũka na kĩndũ gĩtagwo association kana alliance gĩkĩrĩria atĩ Raila Odinga nĩ akarũgama gĩturwa kĩa president 2027. Then gũtirĩ rũtangaja Raila ona ti namba igĩrĩ agoka namba ithatũ kana namba 4. Inayo ndundu ya andũ atano ĩrĩa ĩracagũrirwo gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA gũkinyanĩria agenda 10 cia aya erĩ. Hihi nayo no ĩringithanio na Pentagon ya ODM mwaka-inĩ wa 2007 ĩrĩa nayo yarĩ na atongoria atano ng'ũ hĩndĩ ĩyo. Andũ aya no makorwo tũgĩtuĩria atĩ magũkorwo makĩruta wĩra ũhoro wa 10 point agenda na ũhoro wa Nadco. No maũhoro nĩ atĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ya maitha atano ĩrĩa rĩu ĩgacoka gũcũngĩrĩria kĩndũ gĩtagwo formation ya alliance ya UDA na ODM. Marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro wa Chief. Mbunge ciothe citũ igĩrĩ no cikorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo majority. Warora mbunge ya Senate nĩ andũ arĩa mangiuma kũrĩa Luo Nyanza mena kĩama let's say kĩa ODM kana ona coalition o ĩrĩa mangĩiguithanĩria maform no moke manyitane na rĩu na andũ aya mangĩũka mwena-inĩ wa William Ruto na makorwo mena a very strong majority. Edwin Gachagua na Joseph Kibugi nao nĩ atongoria andũ ethĩ mwena wa Kigumo. Gũcinda gĩtĩ ũrabatara maũndũ maya matatũ: ũkorwo na kĩndũ twĩtaga money power, ũkorwo na mbeca. Kĩndũ gĩa kerĩ ũkorwo na kĩndũ twĩtaga political power, atĩ wĩna handũ ũngĩhota gũthiĩ ũrũgame na andũ magũthikĩrĩrie. Na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ atĩ you have influence power. Indo ici ciothe Raila Odinga enacio. ODM na UDA gũthondeka memba ya komiti atano, niĩ ndireciria hena ũndũ mũnene ũkauma ho. In fact ona rũrĩa tũngĩthiĩ mũnene komiti ono recommend referendum. Chances are atĩ mũndũ ũrĩa agasupport nĩ agakorwo mbere kũnene mũno gũtuĩka president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wa kerĩ, Raila angĩkorwo ballot-inĩ nĩ gacenjia ndama nene na no kũhotekeke third force, mũndũ wa gatatũ ũrĩa ũngiumĩra na supportwo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩwe ũngĩtuĩka president wa bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Na muingi mwena wake na Gofu Nyandarua ni wendekithitie biacara ya wendia wa waya ngũrũ cia thitima wĩkĩrĩrwo mũkana, na nĩ thutha wa waya icio na indo ingĩ cia thitima gũkorwo wongererekete na mũno makĩria makanitha-inĩ. Na kanitha-inĩ wa ACK Mũtarakwa kũu Kĩnangobu nĩkuo gwa ica ikuhĩ kũbunjwo na kũiywo waya cia thitima kũrĩa ekinaĩ maracokire maranyua ndibei, na etĩkia kanitha-inĩ ũcio maugĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ekinaĩ kũbunja kanitha ũcio na kũiya, rĩu makĩũria maobithaa a borithi gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru. Twakora nĩ kũmaingĩrĩra mwena wa kĩgongona, maruta wiring yothe ya kanitha na makua matawa ma kanitha ma fluorescent, macoka maingĩra hau kĩgongona manyua ndibei gwitũ. Nĩ mokĩte rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩu nĩ rĩa gatatũ. Nĩ marĩ matuia rĩngĩ gũtũmĩka tuna kanitha ya igana tuna kanitha ya bayo ĩrĩa rwĩngũrũ na ta mweri ũguo nĩ marokĩte makaruta waya ĩrĩa ĩrutĩte mwaki kanitha-inĩ ĩno nene ĩgatwara kanitha ngũrũ. Na nĩ gũkorwo tuna around nĩ gũkorwo tuna cia makanitha gũkorwo cikĩiywo. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanja thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe